jade no muma nayo ri yathire ni kindu nginya ya kuigira wira yathi ni guthukirio ndathukiirio no tia kumagweta ni arata na andu amwe ari ni o acio tumeteo your close friends ni o maguthukiirie ndiendaga gucokia wathomirie relation na relationship yo guthukirio we ni ndonire ni ndari na stress nyingi ni ndaikarire thiku mugwanja nyumba mundu wa ngai uriri haria ndakomaga ni hecorete nie kinya ndiethambaga reke ngwire na ni wigua rimwe ni njiraga andu atiriri gutiri kindu kiuru ta mundu wendete no atume umesa price yaku umenwo ni the whole world ona andu anyu uma disrespect uma disrespect no ni pain no na pain but I used to tell people ruo pain is a gift ruo ni ruciaraga kindu na kindu kiega ngai ni ndari muthaka ni ndaingiraga uguo ndaigira uguo irafu-ini ukona andu othe kinya mauma ni kinya ni ndathiaga ukonaga iritu makindora uru tondu riu ndaingira ndamakora na athuri acio wa babas maji kundora ndakugeithia mwirori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tina mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makirungirira ni njite ugo wa Karanja MC mubui wa Baria Marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru gwiraga woka uku niguo kwenderia ite cia mihiriga yothe ni kwenderia ite ni kwenderia itanda ni kwenderia deka ciothe indo ciothe cia baura fatara woka uku kwa Modern Furniture Pacific ni ukorwo giciona na bei facility na ni gukorwo kimahura na thimu cio icio tukuhete hau nigetha ona wigire kindu kuma uku kwa Modern Furniture tukuragira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira mone tukuragira maundu maritu ndu makwa makira thiini wa uturo na kwina andu angi moka uku ni tondu mekwenda gukorwo makiruta ma stress niki twitagwo the Murio family, the only family with the positive vibes uku turumanaga tuthikagiria andu na njira ya kihoto na tukahe mweke wa kwiyaria na kwiitura na tukamathikiriria tondu kiu nikio kihoto gia guthikiriria mundu oro wothe tugithi na mbere ithia na mbere kuikurira mieke ira ikuo ukuthio thi na mbere ukoro kigacira tero ukoro kiheagwo ni andu metagwo Train Africa Properties Limited ni area broti guthi guku bururi-ini na mena project team itagwo Barista Gardens kure mwena wa Matu Barista Garden ni kundu Train Africa mekirite rugiri wa thitima magekira matawa kugu gatagati ka broti na macoka maikira kihingo kia goro na migunda yaku yakorwo ni mugunda wi kundu kwega kundu kwina mai kundu kwina baba na kundu kwina thitima na tiri ni ready soil broti yo no wake kana ukorwo ugimihuthe na njira yothe ungenda ukorwo kihuthira broti yo ciringi 250 wagura cash wariha na mieri 3 ukariha ciringi 400 tikira kwari na CEO wa Train Africa Mr Simon direct 0713 64 22 21 nigetha ukorwo kiani hamwe nake maguikie mbere Train Africa Properties Limited. Start small, let's grow together na tugacokia ngatho finally niwega tukurikania Promito Mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Omothe ni ngurehire mugeni wa mwanya muno etagwo Ruth wa mam tukoretwo tukimuona ni tukimui ona nenda-ini ni tukimuonaga ona YouTube ni tukimuonaga macio mothe ni tukorwo tukianiri nake thwa kahinda gatari kunene ni gukunyita ugeni. Subscribe, share, comment and like. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Turenda kumenyithia mugeni witu twi nake guku
kwa modern guku ni roka guku kwa modern furnitures ndiri ndoka no ni follower wa uria wa murage wa modern karibu sana asante raini raiga atia tikiria Niko jitaru Rais tikiria ndire kama kwaria ma kaba kwea ndohoro aba tikiria tondu no akiona maundu maria mekuo bururi-ini koguo tungioka kuga ni kiria ni kuhenania no tukorwo tukiherania no menye iretwo generation Z acio matire na ithako Gen Z maraiga lazima ashuke lazima Jehova akasema anasema aje ashuke mtoto shuka tondu ciana icio cirauga uguo ciretwo Gen Z ni cia ngai na riu nona uguo rau makiumirite ngai hamwe na koguo raini tikiria gutuikaga atiriri wendi wa ngai woneka kuma kuri muingi karibu sana asante sana tugeithia mwiroreri weke introduction yaku thengio muno mwiroreri wa guku kwa Ngugi amaretwa makwa njitagwo Ruth wa mam na ndi muhonoki nene ja Jesu na Ngugi ni murata wakwa na ni ndacera ni kwenda gucokeria ngatho hindi ya turagumirwo ni mikora no okire gutumiriria hindi ya saitani aratangathite guthira gwitu no nake ngai aratucokereria Ruth urutaga wira uriku twambiririe hau nie gutire wira itarutaga ndutaga ni ngoragwo ndi brand ambassador ni nyendagia macani ma Mam Slim Tea muno ngoragwo focusite na macani macio tondu ni makwa na matiumaga guku mauma bururi wa kuraya witagia kuma importaga kuma nja ya bururi ni importaga kuma na kou na ni aria manjui tene ri Ngugi ndari munene ndari na 115 kgs na ni ndarumirwo na irumi cia ndito muno mundu wa ngai tondu weragwo atia kuri andu manjitaga dinosaur riu kuri andu manjitaga dinosaur na ni kuri andu monete kinya riu maguru makwa meri ni manjirie gutuika ma gucoto riu manjiraga atiriri riu manjiraga hana dinosaur na maguru makwa ni matuikire ma gucoto riu andu makuna magwita dinosaur tondu menye nona riu guoko gwakwa gutingianyitanire na njegeke ni kunene ndathia maikarite o maguru makwa ngwiciria ni undu wa weitire ni manjitie kuhana ta ngwanjia gukuruma no ti kwenda ni uritu na ndari na baby fat riu nona nayo cyber bullying ni make ni burire muno atumia aria manjitaga dinosaur aria manjitaga na maguru ma gucoto riu maria riria manjiri kuhinja ri nao mahuragira thimu makanjira twi ma dinosaur ogo riu nona nio nerehe no anyita we no ambia ku reduce mimi nime reduce kabisa thaisi ndina 86 kg from 115 na macani macio ni mega muno na ni nyendagia ni ngite na atumia ingi muno marani support riu ri njori atiriri before tukinye tondu are you a single mother? Yes, I'm very single completely. I'm not even dating. Koguo ndi single completely. Mbere atukinyete hau uguo ri kwanyu ri muri akurino kuma kuri aciari kuma gwe soso ni ndiretwo ni shosho witu na ni mukurino yes no ni njiguaga mai mamire ni mari nacio makiruta no my mom ti mukurino waciarirwo kuno guciarirwo kuno rererwo ku in brief waciarirwo kundu gwitagwo gitambuci na no kuondereirwo kuria mwena wa Kibibiri Nyandarua ni Nyandarua na Nyandarua ni mukurutitwo andu aingi muno kuu uguo Nyandarua kwena andu aingi uguthomera oro kuu nguthomera okuu ngathomera cukuru itagwo Mihute ngauma Mihute ngathie Marimu no te Marimu Mihato uguo tiga gutengera thie kahora mwana witu kuna mahali tunaenda we have all the time njuri atiriri Mihute iri oro kuu thukuru ni primary school Mihute kundu gwitagwo Kahuruko yes muciritwo murigana kwanyu turi atatu wewe wa kaigana first born we were first born first born muonaga rukungu maita mama wara boro mutigaririye first born ni mona rukungu mundu wa ngai no when first born make it ona yangi no maka make it na nikio na first born no ukoragwo ari utheri niguo oimira yangi ni moimira wathie primary guthie secondary oro kuu nguthie secondary kundu gwitagwo Kahuruko no riu ndiakirikiri mundu wa ngai waregire kurikia niki mwana witu no kuria ruo rwakwa rumirire rugikira muno tuhe uhoro we have all the time guguthia we have all the time okay ni gukihika ndakihikirio korwo no guo renda kuigua good wadetaga we secondary ndiandetaga we sikuwa na date wathire atia no ri andu maumaga gicagi mukauma gicagi mugo ni ndiandetaga wari virgin ndari virgin serious ndari atheri wa ngai haruka iboke mundeithie njiketa bare
ndarĩ virgin mũndũ wa Ngai na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa twareretwo atĩrĩrĩ gĩcagi ithuĩ nĩ twatũraga tũtwaranaga kinya na anake a kũrinũ no anake acio matiarĩ matwarĩra ciugo cia gũkoma na ithuĩ kana cia ũrathoni koguo nĩ niĩ ndoka Nairobi rĩ ngĩũka kwa reke njuge nĩ kwa aunti yakwa na ndoka tũgĩthiĩ Kesa niĩ kũu nĩkuo ndahikĩire Kesa ĩrĩkũ ĩyo tondũ nĩ gũgĩthiĩ twagĩthire Kesa niĩ ndeciragia anake arĩa gĩcagi no ngũkora kũ tondũ nona rĩu nĩ kamidi tamu tondũ twĩ kamidi tamu rĩu nona rĩu ndeciragia anake arĩa gĩcagi no ngũkora kũ Nairobi rĩu wakũrĩa na kĩangi a Nairobi njũhĩga ngĩkora a Daudi na Jonathan ndakora a Daudi na Jonathan mũndũ wa Ngai ngĩtuĩka Jonathan nakĩo gĩtuĩka Daudi of course na ikaanza hivyo mũtũrĩre waku ũgĩthiĩ ũguo nikakuwa niko innate and life has gone rĩu nĩ ingĩra kĩhiko at a young age aciari nĩ ũkũmera nĩ wahika very young very naive kĩguonie rĩu rĩ mũthenya ũcio rĩ warĩ form kĩ form 2 warĩ form 2 no oka Kesha yarĩ term kĩ yarĩ term 2 term 2 haya Kesha yarĩ ya Friday ciakorwo cia Friday nĩ wathiĩ Kesha Friday na nĩ ndahika o Friday ĩyo wahikio nĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ wa Ngai waigua ngiuga ruo rwakwa nĩ rumĩru rĩ no reke ngwĩre ngũgĩ okay hizo vitu ziliisha reke tuge nĩ ciambire igĩthira nyambe theria na ndũrĩ na thĩna na ndũrĩ na ruo ngoro na niĩ njugaga nĩ ndarekeire na ngĩ move on ndahika ngũgĩ rĩ Friday ĩyo rĩ nona nĩ ndathi Kesa the same Friday nĩ twainũka the same Friday na nĩ ndahika the same Friday how did it start Julia Treri, you know, ona he wari ona thina tondu riri. Ndiarĩ na thina. Nĩkĩngũria tĩrĩ mwana witũ. Ndiarĩ na thina. Watoka na mũndũ no amũĩ mũndũ ũcio. Ndiamũĩ mũndũ wa Ngai ndiarĩ na thina. No rĩu mũndũ ũrĩa nĩ no rĩu wĩkairĩtu kanini na nĩ kairĩtu kega na nĩ kairĩtu gathaka no nĩ kairĩtu kega we. Na rĩu mũndũ ũrĩa nĩ mwacemania nake kũu Kesa-inĩ na nĩ auga njĩtĩra ũrĩa. Twaria na nĩ twaria na agĩkĩ gabeti nĩ akĩnyita no rakĩngwĩra gabeti rĩu ngĩona atĩrĩrĩ niĩ ndeciragia mimi from the horse's mouth twathiaga mũkawa nĩgetha acoke anyino no mũkawa ũrĩa twathire niĩ twahingũra ndonire mbica ngĩkĩrigwo anga mũkawa ũyũ kĩrĩ wake tondũ rĩu rĩ nwanyita ndanyita and we are talking this as a genuine talk tũtirahũra mũndũ na tũtirĩ na ũru na mũndũ no wega kwaria nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ wĩna hau ũragerera maruo na akona atangĩ make it you can make it gũtira makania na wahikĩte wĩigana atĩa gũkũmakania na rĩu thaa ici matua marĩ gũtua yes rĩu ũgĩgĩthiĩ no na angĩkĩhika no kĩhika nĩ wamenya nĩ wahika nĩ ndiamenyire no nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ anjĩrire rĩu gũkũ nĩ gwaku na ngĩrigwo gwatuĩka gwakwa na njĩra ĩrĩkũ afro niĩ ndaikaraga gĩtĩ-inĩ handũ ndĩmwĩroragĩre ũũ cause unajua rĩu kĩu nĩ kĩndũ itarĩ exposed nakĩo nĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ mũndũ wa Ngai no nĩ rĩu nĩgetha rĩu nduĩke nĩ ndaikara nĩ kũhinga hingaga gĩthi ũguo rĩu niĩ ndakoragwo ndĩ nyũmba we angĩkorwo nĩ ũrĩire itunda rĩ we ndũkuona nĩ wahikĩte ndahiũhire kũhe itunda narua nake nĩ mũndũ mwega rĩu rĩ ũgĩkĩhika nĩ tũtige kwenjera icio tũtige kwenjera ndeto icio rĩu nĩ wahika rĩu nĩ ndahika nĩ ndanjia maica nĩ twagĩa ka first born etagwo Collins ndorete mĩaka either 16 17 hapo aciari aku nĩ moĩ nĩ wahika yambindire ndĩmere na kwarĩ kũritũ mũno ngĩmera no Ngai no ateithirie yes nĩ megwĩtĩkĩra mwana wao nĩ ahika harĩ haritũ gwĩtĩkĩra no nĩ magĩtĩkĩrire tondũ nona mũciari ũngĩthiĩ kwĩ mũciari ũmwĩre niĩ nĩ ndĩmwendete gũtirĩ ũndũ mũciari angĩhota gwĩka we nĩ gũcoka mwende obvious tondũ rĩu nĩ mũndũ mwanjia kinya gũikara nake nwanyita na ndũrĩ wa miti mũndũ ũngĩ maica-inĩ maku nĩ ũyũ nwanyita nwambia kũmenya maũndũ ũtaroĩ nwanjia gũkorwo wĩna experience cia maũndũ ũtaroĩ na nĩ wahingũka maitho na nĩ wakĩhingũka maitho na nĩ wagĩtuĩka mũtumia ona okorwo ũrĩa ũkĩrĩ mwana na rĩu ngĩkĩgĩa to first born Collins and Felix and I love them so kambere nĩ mahatha they are not twins no nĩ makuhanĩrĩirie rĩu wagĩa rĩ ũgũcoka rĩu kĩhiko kĩritũhĩre kũ
kihiko ni kiaritu ona gakwari maundu maingi because of the single mothers ira maratwirorera ri by the way let me tell you kihiko ni kiarituhire tondu ni kiarituhire na nie ndigutinda ngiuga niki giatumire kirituhe tondu I don't ndiendete gutinda ngiari maundu kundu ndaumire na maundu macio magithira ma Misiri kihiko ni kiarituhire o tore ihiko ingi ngirituha o taire ingi cia kawaida taire ingi no riu giakwa ngwiciria kiari was tondu let me tell you ni kuri mundu ugaga atiriri nie gwakwa ndaumire to muthuri wakwa ni oruraga to muthuri wakwa ni ekaga atia to muthuri wakwa ni okaga akakate no reke ngwire ngugi nie ni njui Ngai ni oi riu tiga nie Ngai ni oi ni ndagereire ruo and ndigutariria keto tiga gutariria riu njuri atiriri tondu njuri atiriri ni mwekire uhiki twike uhiki ku twakihika ndakionwo Friday ndahika na Saturday rwengianga ndari na yu twagicoka tweka uhiki njuri mutinagwa kihoroko indi tutiekire uhiki tukufanya harusi sisi isi ndikie kana wa mabebe-ini kango weta riu ri mugucoka muthikanitha-ini muge ni mwagwa aza tutiathire tiathire kuga ni twagwa eni riu ri kihiko ni kiarituha ni ugukiuma nie ni ndaumire na till today aya riu ri waima thiini wa kihiko kiu waima na Collins ndauna na Collins na Feli ukiambia ukakwambia kuhura maisha ugucoka ku gucoka ku atia riu ri no ima kihiko-ini kiria ni woka ni wambia kuikaria riu ndauma kuria ri nui mundu ndungiikaria instant tondu gutiri mundu ukora bangite kuma gwake ndathire kwa murata wakwa na akihe wikaro riu tugikara nake gacagaca na ciana ciaku cieri nie ndiakuire ciana watigire ciana atumia nikeguria kiuria atumia ingi muno matigaga ciana sigutiga mundu atigaga ngugi nie ti gwakwa ndaumaga reke nyambe ngo clarify hau nie ti kuma ndaumaga gwakwa ni uria muhetanagia na muthuri ukaugwa comoke ni ugoka rucio kanoke wambe marakara marikarikire riu wambe marakara marikarike no riu wewe uma wacoka wakora uria guthire ri ukona riu we ni uthie biu no anyita tondu gutire mutumia ukiraga akauga nie gwakwa ni ndirauma ni maundu mokaga ona no muhitania kiroko na mwikane maundu na mutumia ume nona ndegubangite ringi athie kuhoreria ngoro nawe kumbe muthuri ndi uratuite matuo ndo haria guthiira ari mwari ni agacoka acokie mundu ungi riu wakorire kwina mundu ungi of course waiguire atia githomo no watigire maisha maku no depression ya njiri kunguthira ngugi na reke ngwire na ni wigua rimwe ni njiraga andu atiriri gutire kindu kiuru ta mundu wendete no atume umesa price yaku umenwo ni the whole world ona andu anyu uma disrespect uma disrespect no ni pain no na pain but I used to tell people ruo pain is a gift ruo ni ruciaraga kindu na kindu kiega so ruo ruria ndagereire na kou tondu let me tell I was not perfect tondu ona kere no akiumagira na gathia kari maundu mari aragia o makwa no anyita rucio wake hiki na ndungigitarwo nawe nduri atagati ka andu arega ndungiumira na ndingiumira te kwa andu arega kana ngiuge ndari mwega no anyita but ni what I know o Ngai ni akoragwo Ngai ni atuagira mundu na kihoto giake koguo we na kihoto giake kwi Ngai na ni ndina kihoto giakwa kwi Ngai riu ni tuikare reni-ini ya Ngai o uria mundu aritwirwo ri agatwirwo ni Ngai tondu riu ithui maundu macio ni twatigire riu ithui aria rona twakinyire ni ithui andu aria riri the person that can even never no iguaga mundu uria ugaga atiriri nie hakwa mwene I cannot no igua mundu uria ugaga atana maikara miaka 10 ni mugacokanwo nie ndingicoka ngugi nie ndingicoka ni njui ni kwahikanirio no uria wigua mundu akiuga ati kiu kwari gwaku na ni thoiri andu aria mokaga kwira mundu maundu macio muno na niwe gomere uhoro ucio ni warikirie he mundu tuhatanagia nake muno nie ni thoire mundu uria wagoka gukwira atiriri ngugi ati Ruth tondu wonaga kuu no ugacoka kuu ni gwaku ke ngwire gutire mundu muru gutire mundu ukoragwa twite itua ri urutorio tuagira matua make maru-ini kwa Ngai you declare because the time I declare to forgive and to let it go and to let my kureka ngoro yako ehoneri nilikuwa nimedeclare tondu ngugi ni riria wonaga guku ngitrendi ngirumaga andu
at least ndingĩkwĩrumĩra ngũgĩ nĩ tondũ wa maruo marĩa ndarĩ na mongoro no andũ matiengĩakwa understand that time but that time nĩ hokoraga mũndũ agĩtuĩra matua moru na nĩkĩo njĩraga andũ niĩ nĩ njaragĩria atumia mũno ngamera when you have bitterness ndũkahiũhe gũtua maũndũ tondũ hinya wa thĩna na hinya wa ruo rĩ ũgũtwaragĩrĩria ruo-inĩ rũngĩ mũndũ wa Ngai wĩcirĩtie wathi kũhona wathiĩ kũu nakuo kĩronda kĩrĩa kĩromaga gĩkono na gatiga enja irima rĩu rĩ ũcio nĩ akĩhika nĩ wambĩrĩria kũ move on wa move on rĩ nĩ ũkwambĩrĩria gwĩkomborera tũnyũmba ta atumia arĩa angĩ nĩgetha wĩikare niĩ nĩ ndekomboreire kanyũmba o ta atumia arĩa angĩ na ngĩikara yes nĩ ũgũcoka wende rĩngĩ hey father Eddie Gokiaga niki no rĩu menya atĩrĩrĩ ndirenda to nĩ ndĩrenda it is the bitterness I have na te gwakwa nĩ kwaingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ so it's like rĩu were you want to nĩ kũrĩhĩria we nĩ kwĩrĩhĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa one onawe no wendwo wanyita na niĩ nĩ ndakĩendirwo nĩ jamaa gũtinda ngĩmũgweta na tũgĩgĩikara nake akaniĩkia kinyozi nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ wokire kũihũria ithenya rĩrĩa watũrĩte wagĩte yes akanipenda akanitreat umenye rĩu nĩ anianjia kũnitreat ta mũndũ rĩu unaona rĩu una feel now I'm a lady nĩ ndĩratirwo ukaigua nĩ watorwo harĩa andũ ukamba kũhona ngoro no rĩrĩ ngũgĩ reke ngwĩre nona matua ma marakara matikoragwo makinyanĩrĩte bado no wakĩraga ũgeciria rĩu marĩ gwakwa arabu Ngai gacoka ngaumĩrĩra kũ Ngai Jehova wanginyia haha nĩkĩ na tiho ingĩendire unaona mũndũ nĩ eriraga inside you tondũ niĩ nĩ ndoraga Ngai niĩ nĩ njũĩ Ngai mũthuru wakwa no agacenjia tondũ niĩ ndatũrĩtio gwakwa nĩ rĩrĩ gũkirĩrĩra nĩ gũciaraga ũtonga na mũtumia ndaumaga gwake rĩu icio nĩ ciũire rĩu ndirikanaga nderagwo nĩ cũcũ witũ no rĩu rĩ atakwĩraga gũkirĩrĩria nĩ gũciaraga ũtonga nĩ kũrĩ igai na mũtumia ndaumaga gwake rĩu nĩ ndari na thuri cũcũ nĩ njĩraga thuri nĩ macenjagia no anjia gũkũnyarira no agacenjia na marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene koguo ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro koguo na cũcũ nake no onete rũkũngũ niĩ ndimenyaga kana nĩ aruonete kana mũkorire akĩrĩ na thayũ tondũ ndikĩrĩ wa tene gwĩciria agiĩtwo nginya nake akagĩa thayũ akagĩa thayũ rĩu menye rĩu ndingĩahotire kũgĩa mwana witũ tondũ at that age I was too young to accommodate vitu zingine na rĩu ndakiuma kũu nĩ ndakĩndĩtire jameno nĩ ragũtwara happy ĩno ndandĩti take ngwacĩ nĩ kwenjera Eddie yandwaraga happy akandwara out akandwara everywhere he was a good man nĩ mũgũthiĩ na tua mũthiĩ rĩngĩ ta tuge Mombatha gũkũ nja ũguo Mombatha niĩ ndatũraga rĩera-inĩ nginya nĩ ũgũthiĩ niĩ ndatũraga ndege igũrũ ndatũraga thia Mombatha Eldoret ndatũraga o gũkena ni mũndũ wakwa na ndakwĩra atĩrĩrĩ no uge nĩ wonete Ngai rĩu nĩ ndeciragia hĩndĩ ĩyo nĩ ndeciragia nĩ ndĩmuonete no ndiamuonete macio nĩ macio ingiuga nĩ rĩrĩ nĩ maciaro ma ruo we nĩ mũkũrinũ ũcio ũngĩ okay nĩ ndandĩti mũkũrinũ ũngĩ I have never and I cannot you cannot for them I cannot I have never and I cannot jama twaikara na jama ũcio nĩ ateithirie ngoro yaku kũhona nĩ andeithirie ngoro yakwa kũhona na akanieka poa niĩ ngũgĩ mũndũ ũcio ngĩiga wĩra andeheire 1.5 nyũmba arume acio matũraga kũ aikũnengera ũguo na ciarehirwo na bahasa aikwĩra babe eka kazi ngĩiga kĩnyũthi harĩa JBC andũ arĩa moĩ kĩnyũthi kĩrĩ na gastandard gaku nĩ gacenjia eni na ndaiga kĩnyũthi nyũmba nĩ ũgũcenjia ĩrĩa ũraikaraga yes nikaka nyumba poa ũkũrwo nginya ngari nĩ ngũgĩ niĩ ndirĩ ndacemania na mũndũ akaga kũngũrĩra ngari that's me niĩ ndikĩũĩ Rivai konta niĩ ngũgĩ nĩ ũrĩ kĩara niĩ ndiũĩ nĩkĩ I don't know na nĩ kĩrĩa njĩkĩte ngũgĩ rĩ nĩ ũrona rĩrĩ niĩ nĩ thũire kũrũra
no menye riu airitu aria mekuo ni wina mundu no urathie riu ni inginyitana na mundu ni njikaraga ta mutumia no kahorera na ngaikara ngaiga mwihoko wakwa hau tondu ni ngugi ni nyendete kihiko nona ni nyendete na ni ona rimwe ni njuragia ngai ko tangihe muthuri yani unakaa tu unasikia no nyende kugia gwakwa no wende kuhika you have a family at least ona ciana ciaku cionage mundu wa gwita dadi. Let me tell you, hey single mother ukoragwo na stress tondu reke ngwire ta imagine twana twakuma ni uramenya twena ithe handu no tutire na access no omisi twana twaku tugita mundu baba tigo thoro na ithe single mother tungithura ciana citu cina ithe tunaweza penda no wende kurera ciana ciaku kihiko-ini kia muthuri na mutumia of course riu mundu waku ni mwatindikana nake uyu wa keri twatindikana nake twatindikana biu na jana na ni anyendete no menye ru bitterness ira ndaumire nayo kuria yothe ndaitagirira u koguo ru tungihitanirie hanini ri ndacokagia bitterness ku kuri uyu ya kuria yothe but alini understand na gutigana gwitu mundu wa Ngai andu aria mari hau unaweza shtuka sana tondu ni gukora kinya ni amwe aria ke tutigane na ndeto ici bohorere jana no ri kihuthire kiugo kiu jana ri jana no mwatungana nayo ni akuiga wega pio ni waiga wira niguo waiga wira ri ni mwambia mwe muthu na mutumia kana muri relationship ini ya gwetha wagiriru tondu jana no ya gicomo kagegathie na ndwari na thina no horo na riu ndari wayo nayo yario yakwa tukiuga riu he kindu giguciarwo tutiaciarire ni uri twara tumahatha ini tu ni twengi ni kaba kwaria ma ni njaragia matangai na mundu waragia ma ni akona thamaki wa Ngai ni jane o twatigana ri ni ndoyanire riu nayo neno engi nguka riu ri haya horera tiga gutengeria story riu ndirako host riu haya jade no muma nayo ri yathire ni kino nginya ya kuigira wira yathi niki ni guthukirio ndathukiirio no tia kumagweta ni arata na andu amwona ari ni yo acio tumeteo your close friends ni o maguthukiirie ndienda gucokia wathomirie teresa na relationship yo guthukirio we ni ndonire ni ndari na stress nyingi ni ndaikarire thiku mugwanja nyumba mundu wa Ngai uriri haria ndakomaga ni hecorete nie kinya ndiethambaga naona ngomete oriri ndiethambaga ngugi ndaturaga na rwimbo rwa rigithe we Ngai ni wiguaga githe we Ngai ni ona ruria rwa ruce irungu ru ni ruo rwari rwimbo ruria ndaturaga nyinaga tondu ru ni ndateo ngwika atia nitaanza wapi no wira no uragithi na mbere uriku gutire ndatunywo indo ciothe na to make them watunyo nginya ngari gutire kindu itatunyirwo to make them matter worse kinyothi ndakiandikite Ruth wa Mamba Shop VVIP ndakorire kiandikitwo Sheba na no Sheba riu bandiko-ini Sheba Queen Sheba yari mumaraya ndakorire kiandikitwo Sheba Baba Shop na gikahingwo namenya kinyothi kiandikwo Sheba ni kiraruta wira andu othe ni mabutwo na ni kiahingwo giikarire gi Sheba ta mieri iri icoka ngikora riu ni kiahingirwo ni kiendirie indo ciothe mundu ni athie na ndakuiguire na ikaenda na agithie and the people andu aria ngugi nona ni njui ni kuri andu megutura na ruo no ni uria mekire Ruthu kwina andu matakenaga ri andu aria angi maragacira tondu ngugireke ngwire thaa ici ri ndingiuka ngutunye burana ino njoke thie nyethe kambuni iria ningi guthondekeire ningi nyanjie kumera uru waku. Let me tell you, taru ni mani ndari na kuu na ndioragio no ria wi gwakwa but we yande tasi haya riu ri waima hau no guthina we ndukuaga ngoro ndakuite ningi ndianditire immediately ni ndari relaxire muno ugikaikaranga pio ri ngiruta kiremba riu no gucoka uruta kiremba no arakario ni Ngai ni fio na ndamena Ngai
Niguaga unasema ni ndoragia Ngai okay Ngai sawa ni sawa ni ndakihikire arabu ndonaga riri ta ndeheirie Ngai ni kuhika kihiko kiria kia mbere itekete hiki no ndoragia Ngai atirire sawa Ngai ndinagika hiki no ndahikire ndi virgin no hiki niki kiari kiega ni andu magikago hiki matakiri virgin ati virgin na makoma ni ona angi mahikaniri tene no gutuhenia manyita angi mareka hiki na mahu no ni Ngai ndari ke muthingu riu ndonaga riu ni tuturite raini yaku hindi yo yari clear laita yake. Karibu wewe ni virgin uyu. Kahari. Kahari ruo rwake rwenja. Ona ndagerire guko akiaria. Kahari. Kahari ruo rwake ni rumbe. Ni rumbe ruo arorende. Ore mundu mutiganirie i. Riu ri. Kahari kungetua gwitanwo micemanio ri. No akore mundu mwe mumutuki kana urakora kwirwa atiriri arakwirwa atiriri Ngai akirora andu aria cingukure ndondekaga list ri andu ci ndakokuo ithe wa andu akoro ithe wa mundu riu njuri atiriri aya jane one agithie ni wacinikire thiini wa karima karitu koru ukwiruta te thiini wa undu-ini ucio ni nderutire tondu ningiri waruta kiremba Ngai ni agutiganiria ndaruta kiremba ndadigire tondu korwo ni andigire ni ingiakuire na nikio igwa ngihunjiria andu ngamera atiriri weru-ini uria wakwiririe andu ingiri Jehova arekire ndiugerere no ndiakuire reke ngwire undu umwe ngugi na guku nja gutiko gwikwega na ni njiraga andu na thaa ici no ndirathii na mbere na kwira andu kwasa kiugo athuriene ona ngikugurira mashonete at the end of the day you will be a loser. Why am I saying that? Tondu ni ndana date wa babas acio abohorere tondu reke ngwire let me tell ndana date wa babas ndana ona ndikometa wa babas ndana date muthuri wene no ndeciritie atiriri wa abohorere ni kurikia point iyo haya ni twarika na jana no ni yathie na wathii weru-ini na Ngai na reka utuke wa guthia weru uyu ndagera ri ndinathirira no waruta kiremba na ni ndaruta kiremba mundu wa Ngai ri nie ni ndanjia gukunda kidogo okay riu no atuika exposed riu sasa tana ngurie kiuria atiriri jana mwanditaga na mwathia nginya Mombatha na kuna kuguo ri no ambitie ikunda tahiti riu kiria kwari ni atiriri haria ndiari exposed no riu thaici ni ndoka na wakunda wina kiremba ucio no of course ucio akiriwa wako expose maundu-ini mangi yes riu riu ningi na ni waku riu aiko murakinywa na mundu waku thina atire thina na ni mwitikaniirie riu no watiganirio no wauta kiremba no wambia gukunda ni ukwaginya njwiri ni ngakindanda ndari muthaka mundu wa Ngai ni ndari muthaka ni ndaingiraga uguo ndaigira uguo irabu-ini ukona andu othe kinya mauma ni kinya ni ndathiaga ukonaga iritu makindora uru tondu riu ndaingira ndamakora na athuri acio wa babas maji kundora kari kikawahanaga atia ndiari muru mundu wa Ngai ndwacunitwo ni ini ndari kairitu kega we ni na ndirehumba wega ni ndire wega wakwa ni ndire ndekira nguo cia urathoni ndekira tukuo twega aya riu ri ni waruta kiremba ugucoka ucokerere kiremba ri ndisikiremba ri ni ndandu ungianjuria ndaruta kiremba na ni ndakianjia gukunda ungianjuria ndatwaritwo atia ni ikunda cokia wathiite kugukunda riu ri na ni njiraga andu mundu depression ni mutwaragiriri maundu-ini maingi muno na nikio ni ngugiona ingiona airitu akuri no magika atia ni njiraga Ngai ndiko majaji tondu na ni ndanagerera ruo na ni ndekirio mao na no andu ta andu aria I was the first mukuri no to talk nini ni ndatwikire ndi wa mbere riu tiga ya mokite maratwika na nie ndiatwikaga ni trend nie ndatwikaga ndi stress na ndiatwikagira irabu ndatwikagira gwakwa nyumba wekagira tu either bedroom ama table room ugekira TikTok ngekira TikTok ngakora ni gaturendire ngatharia ciothe ni ndokiraga na depression ngatharia kinya social media ciakwa ciothe ngugi wanyita koguo ni ndinjui ni handu Ngai andutite na ni ndirauga uguo ati ni maundu twacokia ndenda ku encourage mundu we haha uragerera maundu ndimwire no you can make it is not too late there is no reason for giving up I can't need to give up na ni ngugi ndanjia kunywa njohi ri ni ngugi ndi mundu uria wanyuaga njohi no gugiuka gukia ni gukua ndirakua ni ndahoyaga Ngai njikarire kioro nikengwe mwathani ndaugo ndaguthaitha Ngai wahonokia ndikanywa ringi
Nwanyita ndatũraga ũguo tondũ njohi nĩ yathũkagira mũno. Ulcers, H pylori, ndarwaragio na gũtahĩka. Niĩ nĩ ndarwaragio nĩ njohi mũno. Na niĩ nĩ ndahoyaga Ngai ndagũthaitha ndarĩũkwo ndikanyua rĩngĩ. Nĩ ruo rũrĩa wĩna ruo. Ĩni na kũu thĩinĩ na ngathiĩ nganyua rĩngĩ. Ningĩ gathũkĩra. No ngũgĩreke ngwĩre mũthenya ũrĩa ndatigire njohi nĩ mũthenya he hĩndĩ ndekire ũguo hĩndĩ ya COVID. Karĩ just the other day. Ĩni. Rĩu reke ngwĩre ũhoro wa hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID nĩ twathire handũ tũkĩnyua bangi na arata akwa. Bangi nĩ nyuaga? Ti nĩ nyuaga ndanyuire. No twanyua bangi ĩyo mũndũ wa Ngai rĩ. Niĩ ndiaumĩte nyuĩte bangi hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ rĩ ndanjiri kũigua ndanji kũgamba rona na mũndũ ikaraga niĩ kinya nĩ ndarũgamaga njigue kana nĩkanyunĩkangire tondũ gũtirĩ handũ hatagambaga kũndũ guothe kwĩna magũrũ nginya kĩ ũguo karigagwo nĩkĩ no ngũgĩreke ngwĩre bangi ĩyo ndĩathũkĩire mũthenya no ũtukũ mũndũ wa Ngai no iguaga ũguo andũ maugaga atĩ nĩ mathiaga mũndũ wa bangi no oneka mũtaro auga nĩ rũĩ rwa cania ndekũringa niĩ ngũgĩ ndathiĩ ndakoma ũrĩrĩ ũguo tondũ ndanathi na ndege ũrĩrĩ ũcio mũthiĩre ũrĩa wathiaga na ndege ndĩngĩthiĩ yani rwathiaga gũthiĩ ũrĩrĩ guo wenjewe nona ndakoma ũguo ngoya piro ciothe kinya ngomage ũguo ta ndĩhandĩte ndige kũigua mũthiĩre no ndakwĩra atĩrĩrĩ ngũgĩ niĩ ndirĩ ndaigua kĩndũ gĩthiaga ũguo bangi no na mũthiĩre ũrĩa na ndianyuire rĩngĩ ona ndiagucirie rĩngĩ nĩyo yarĩ ya mbere na ya mũico no ngũgĩ ndakwĩra mũthiĩre ũrĩa wathiagwo nĩ ũrĩrĩ ũcio aikorwo andũ a bangi nĩ ndũkanatuĩre mũndũ wa bangi aikorwo nĩguo manyua bangi makahana andũ acio makoragwo gwatire hingo ciothe andũ acio na matiko no na mũgĩciria thaa ici andũ acio mareciria wa maina acio bizi akiri ciao ciĩkũraihu takĩ acio betwe ndithatatu tondũ ndacomokire ngĩrũgama ngĩona ũrĩrĩ ũyũ mũthiĩre ũrĩa na nĩ ndaragia ũrĩrĩ ũyũ mũthiĩre ũrĩa tondũ kinya kĩatĩkania njĩra nĩ agũthire gwakwa mũno ũtukũ tondũ nĩ nguga Kinyambu ũrĩrĩ ũyũ mũthiĩre ũrĩa ũthiĩte rĩ ũkĩrĩ o harĩa ũrĩ nĩ ndacokire ũrĩrĩ ũcio ta maita mau tondũ nĩ ndauma ngona ũrĩ o harĩa ũrĩ ngona njoke mũndũ wa Ngai yambindire njumuke ũrĩrĩ tondũ ndaikaraga rĩu bedsit ngĩthiĩ kĩoro ndĩrore na gĩcicio ndararire ndĩnyitĩrĩire sinki ndĩrorete gĩcicio-inĩ ũũ rĩu rũcinĩ rĩu harĩa bangi yandekeirie rĩ magũrũ matarũrĩte kinya tari bangi nĩ gũkũrekia yo nyene nĩkũimba ndĩrandekirie rĩu ngĩanjia kũigua ndĩ sawa no niĩ ndararire ndĩrorete na gĩcicio nyitĩrĩire kĩ ũguo ndĩhandĩte kĩoro nona rĩu nĩ kĩndũ itarĩ ndanyua rĩngĩ hau na hau Ngai agĩgũthara hau na hau niho ndatigĩire kinya maũndũ ma njohi icio nyingĩ cia kũnyua every time ũgakora rĩngĩ rĩu nĩ ndatiga njohi ndĩranyua once in a month twice in a month ngĩũka ũguo ngĩtiga rĩu nĩ ũgũcoka rĩu nĩguo ũgũcoka ũtongane na njana ĩngĩ ndĩ azabadi arajana ĩngĩ mũndũ wa Ngai hĩndĩ watiga njohi hĩndĩ tigĩte nĩ ndĩranyua kidogo tondũ ona ngũkĩmĩcemania nayo o kĩrabu na ndũrĩ na kĩremba ndirĩ nakĩo na hĩndĩ ĩyo kwaca kĩnyenda rĩ ciarĩ kĩama ma breakaga na nĩ ciama cia mbia nyingĩ mũndũ wa Ngai tondũ nani ndiagĩcemanagia na njana ũguo njana hũrĩkangu Jehova onokorwo ndarĩ o werũ-inĩ rĩ Jehova ndandekereirie njemani na njana hũrĩkangu na rĩu njana ĩno nayo twacemania nayo nĩ kĩama ma breakaga na harĩ na njana ingĩ cianyendaga koguo kĩama-inĩ kĩu rĩ ciarĩ njana ici ithathatũ cianyendaga nĩwanyita no rĩu ĩrĩa yawinire rĩ nĩ ĩrĩa yahotire gũkinyĩra namba yakwa niyo nĩyo ndavukire nayo rĩu wavuka nayo rĩ na ĩgĩkĩnyenda na ngĩgĩtuĩka nĩ ndakĩhika nĩ gũkũhikia rĩu ĩyo yahandire ta yahikia nayo nĩ reke ngwĩre Ngũgĩ ũcemanagire mũndũ agwĩtage my wife mũiru acio nĩ athuri araigua makĩrana atĩrĩrĩ mũiru guo rĩ ũgeciria nĩ wahikia kana angĩ maretana senator ũgetwo atĩa rĩu mũiruguo rĩu ta rĩu ũngĩ nyũmba rĩ ũngĩnjĩra ona mũiruguo ndatiga hau ndamũtiga na hau ndarĩ na thĩna arĩ o hau nawe ũkona ta wakinyia nĩũramenya mũiruguo ũcio ndakũĩ nawe ũkonaga nĩ wakinyire tondũ nĩ wakĩgĩire mũiru rĩu rĩ mũgĩikarania nayo
no riu no amenya yakiri ene ni yaguka gegithia na ni woyo guo ni na ndiari na thina igugutiga na nie ndakura atiriri ngugi no na relationship ciakwa iria ciothe ndanakorwo nacio nie tutire twahitani na mundu nie ni kuingirirwo ni guthukirio ndigwa gore andu mathukanagiria of which nona ona okay thaicire nie ngugi nie ndinginditi muthuri wa mundu na nikio itari tondu aingi nio riu mahano ndunginditi muthuri wa mundu ndinginditi mundu to no ndeti uyu kahari ai kahari ni mwana ena miaka igana ndakinyitie kiria thate ni mtoto sana ne kuguria nyina nguo ni uru ni uru kahari ni mwana ona ngidire mukuru uguo kahari no mwana njuri atiriri uyu muthuri ri ti wa gatatu riu ri ni mukugia mwana nake ti mwana ni ciana kaina riu ni wekora wi pregnant wa ucio ndiaragia ciake no wagire ciana ni ndagire twana no ucio ndiaragia ciake ona ndukari nake ndukari ciake ukigia twana twiri waiguire twamenya wi pregnant I was so happy tondu reke ngwire nona niona nigetha ngia twana tutu twakwa ta makandari kirima kuhoya Ngai mimi nilikuwa napenda twins na nikio igwa mwana wakwa mwende mwitite heavens tondu iriko iria ciothe twarikanirite na Ngai ni ndekire na nikio igwa ngikwira atiriri Ngai ndarekire thirire mberu-ini uria ingi mathirire weru-ini uria ingi marwarite weru-ini uria watigire amwe matare kinya magego wanyita ngugi ni ndari kirima o Ngai akimenya ndina muthuri wene no ndikirima ndathi kuha Ngai aheke mahatha na Ngai ni aheire na iriko iria ciothe twarite na Ngai imagine I did it tondu nderite Ngai ungikahe twana na ndenda tuiritu unipe tusichana tuiri Mungu kama ni ngagatua kirima giki nigetha gatura gekiririka na ni mwana wakwa mwetagwo heavens tondu ndari heavens gate riu Julia atiriri no wagia twins twana twiri mugucoka mutigane atia kana no kuingirirwo ni andu ni twatiganire ona ihu riu ritari iciare twatiganire nda yakwa ina 7 weeks 7 what weeks no amwirire uria uhana utiri undu atoi ndatiganire ndake twina ihu ria 7 weeks not nie ni arata tondu mundu ucio ri ni ani surprise ite na ngari juke nani surprise na ngari ri ni oyaga thimu yakwa koguo arorire arata aria me thimu-ini akioya one of my friend wakaongea akanini wakapanga ni surprise we na ngari. You see, he was a good man. Agetha murata waku nigetha mamu surprise. Ni na ngari. Ni go surprise o. Ni na die mundu wa Ngai. Na die. Okay, ugo surprise o. Ni surprise. No etikagia niwe. Ndietikagia. Siku anaona ni kama ni yangu tondu die sireti. Murata waku ucio wahuthirirwo ri mage go surprise nake. Makini surprise onake ndariho tondu ti mundu wa social media ndariho. Ni wa watu tu. Ngari ugikioya. Ni ngigurirwo ngari, ngi surprise ona ngari. Yes. Mundu ra surprise ona ngari ucoka kimurambe niki. Ni kirambaga nikio igwa ndauga indo ciana itire ndokirwo nu. Indo ciane mundu wa Ngai agikora ti Ngai ugite ni ciaku ona korwo wikarite ku 10 mana ukathie utaenda na kitakuramba siku riu Julia atiriri gwakinyire ate muthenya umwe. Okay, tulikosana tu si mimi tulikosana ni story ni maundu aheirwo agithu murata waku mwakimwetha makimuhe maundu maingi na reke ngwire kwi mundu utahotaga gwitiria maundu ona gathie akaenda till today ona ndingimwenda in my life tondu thaa ici ndakura ndinginditi muthuri wene ciana right ya ciana cia kuona ithe cie sawa matayo na ithe me sawa Ngai ni akamahe ungi aratamana kuonia rukungu aratamana nyonia ruo na nie reke ngwire ngugi nie ndimenyaga ngo hana atia ukoraga arata aria manyonirie rukungu ria mbere no maroka ria keri na we uraikara hau ukayura waraga ni gukiga ni gukiga mundu ni andu ni njiraga andu ngugi ni ndigatiga kwira andu matigane na athuri ene riu ni gugutinitie ari horo wigia athuri ene andu matigane na athuri ene tondu one thing I want to tell these people here tutinoka kungururia maundu ma tene but turenda kumiriri mundu wi haha na njire mundu wi haha atiriri agikorwo wina muthuri wene ujue kitakuramba
stories our babas andu matige tondu one thing nie ndanahika ndanaumanga ndeti wene na ngatigwo gikiniramba at least Ngai ndarekire thire kwe mathiragira kuo ngugi kwe we hahora ndeti muthuri wene ugakora ringi kinya muthuri ucio niwe wa kurwaria ugathirira weru-ini ucio ona na tha icio utanathira ri it is good gwibanga oko wena muthuri wene weherere okoro ni urabanga guthireti muthuri wene ume na reke ngwire mundu wa Ngai muthuri wene ndukamukora kirabu utuko na mutumia umukoraga nao na muhiki no who is cheap ni muhiki tondu mutumia wake ti wa guthia irabu ni amurespectite na reke ngwire undu ungi muthuri wene atangika mundu wa Ngai na andu aingi ni njowe muthuri wene ndangiuka gwaku ateguka gukoma nawe ati ukioro gucerera oro uguo ndangiuka how kana ukihindira you are not his wife ndangioka rĩrĩa wina periods yes ndangioka hindira wina periods because this man is using you like a sex pet wewe wa gukomwo nawe uriaga ukanyua ni undu wa gukomwo tiga ni gukoma nawe ndangikurihira tiga ni kiga ndangikure ndigukigweta uguo Jehovah ni restored back to the kingdom Rĩu tiga ni gukomwo nawe ndangioka no anyita and I want to assure this lady I want to assure this single mother watching me Ngai ni arugamaga ithenya ria muthuri Ngai ndarathimaga wira wa kiga Ngai ndangikurathima kiga kiu giakwa gukwerekeria muthiro-ini mundu wa Ngai Ngai ni arugamaga ithenya ria muthuri and I'm sure saying this 100% because I have seen God doing for me Riu kego cokiro hanini tu I know you are passionate ruhoro wigi andu ni matigane na athuri ene ngari ri ni ugwetio ngari ate tegwetio ni kuhorio ni kugirwo rehe ndakwira ni ta data kuya ndaiyete nikio ndakwira yagirirwo na igeragwo na giconoko mundu wa Ngai utigagwo na giconoko yagirwo ku yahoreirio barabara na nie ngari yakwa yahoragio anyhow twatigana anyhow no amikire sure nyambe ndirithangie no na tigiti wiki igiri thi maternity yahoreirio bara na to make the matter worse yagirirwo ni arume mahanaga kinya ta marenda kuhura bara ya mwiri akimigira wariko ndari bara riu no tuindo turia twari buti ndoire ngituiga kamwena-ini indo turia ndagurire ciana tumaraina ona matiagwitikirie uthio matingietikirire ingiorire nayo makwiraga atia toka tunataka gari ona matiani haracire no riu ria acio othe mari aki ni wa moi ndimoi ona nditake moyo ona thaa itake ndamona no amenye ni watumana eni na gari igigithie how did you feel Kai how ni hoigire hana mundu tiganirio Ngai Jehova wareka tu Ngai mwathani after kuhuthirwo miaka iyo yothe now no thiaga wirage Ngai I know nduri ndukokuo Ngai ni wadiganiri waige ndugatiganiria mundu waku no haha ni wadiganiri reke ngure mundu wa Ngai tondu guku kwina single mother mahati breakito na makata haha kwaria ma andu aingi mateagwo ni athuri ene mundu atigagwo ona ikoma riria mwakomaga nario muri ucio ndio we Ngai mwathani maguku kwa ngugi mangirire Jehova riu umenye andu aingi tiga matangiaria andu aingi matigagwo magi complain ndaumo ona gukomwo nani the pain Kai ucoke umeona gukomwo nawe no tigirwo ciana warikana kimundu kiure kiana kuhuthira mama Ngai gukuhuthira uruma andu ta masingo matha mujitegemee ukimenya uku ni kwa murima bedova timo macio ndinori eto tigenyitarira na nie nguge ndungireka njoke nisi nie nguge ndungijagania ndungija no but it is true umenye guku njukire niku ni mwendiko ogu it is true right na ndauga atiriri ngugi Ngai ni arugamaga ithenya ria muthuri when you trust God
but wasukuma wesukuma ati no muhaka ukomo nawe niguo rie no nyue, you will end up a loser, a big loser. Yani ugatigwo utari urona ki na utigwo ruo-ini tondu reke ngwire ngugi taruri ni ndombo ni mundu ucio twaikare tatu ndoyana no ngitwaikare tatu ndoyana no ngitwaikare miaka tondu andu acio matithia muno mathie tatu kana muikarite nake muno ni 5 agikurekia ngigakurekia na 40 ri uyu ngiakue na 45 no kaendi loser mutumia yake ari o nyumba no maracia ane mwakire na ciana no irakura na igathoma we okarigia onake mayu make marathio magicokaga thi ikoro Ngai ni achanite ni agakuhe muthuri ri ha wina muthuri wene ndukuona ni mundu hindi yes na athuri ene mutige maundu maingi tondu riri urakora atiriri athuri ene ni waingi na nikio raigwa kinya single mother makiuga atiriri athuri ene nio maratukati he muthuri we haho tari mutumia ni ringi mutumia yake ni akuire manyitana ndari muthuri na ndari mutumia ringi we ni we Ngai arabanga akuhe nawe wina guku nawe nyitithire mundu ungi ni ngugi mangu ikaragwo kinya Ngai oke tondu na riria ndari nao nikimanjikiire tiga kundigana maruo thaa ici ndina thayu na ndirakena gutire kimundu kingikira uguo kihorerie ngari yakwa Ngai araheire ngari itakometwo nani Ngai araheire ngari atahuthirite muthuri wene Ngai araheire ngari we mwene we akanyonia I can give you everything without those guys na Ngai akandehera muthuri wakwa no hike hindi ingi nie tine hike hindi ni ure hika nie Jehova he muthuri ni ngahika because me am single na nie ndiri muhingiririe ni mundu nie ndikire ndaracario ni mundu ati ni agoka gwitia ruracio rucio goka ni wogoka ndacirie na ciana ciakwa cio ciana ciaku ciothe inya nie ndi ciana inya koguo muthuri uri goka kandacirie na ciana ciakwa ciothe inya ambe agure ihe ciakwa na mburi na tiritu twakwa na mburi riu njuri tutuike twake ni beru umenyo na muthuri ro kuikia gukore mbere tondu wari ro imagine aiki mutumia urakora guciaria ciana kari banjiri mundu toyo urabwe yothiete mbere urakora mutumia ucio guciaria ciana inya ihe igire na toiritu twiri toiritu ukaria mburi kuja bwana riu njuri ri ucio ni athie process ni ya kugia tu twins we ikire was it yari ruo sana and ni ngugenie kinya ndahingiriirio thibitari na ciana ciakwa ni kwaga mbia but I thank my friends na njiraga ni let me tell you ona andu makihuragwo ni njokagiria muiritu witagwo Emmy Chris raisi America na ndendaga kugwetwo America ngatho second ni njokagiria Karangu wa Muraya ngatho because those people stand with me hindire ndari thibitari na makindehera thibitari na ngiuma na Apostle Teresia Jenga acio andu ni mandehire thibitari na ngiuma thibitari koguo ndingiriganirwo ni kumera ni thengi wega uria wonire ndungiriganirwo ni mandehire thibitari yari ya mbia nyingi itangiahotire kuriha they did it na matierekire ona ndauma thibitari hute matierekire hute ona ndauma thibitari ukirera ciana ciaku ni ciana ciakwa riu uracita ciana na next year me thukuru ni gucoka ni ukwendana ro ringi asa ndire ndendana kuma hindi tuhi horo wa ma ni kuma hindi yo ndire ndendana mundu wa Ngai ni ndire mundu riu yo ni miaka iganera heriri he ka video he ndibo waingirite Facebook we kuria Mombatha ndagethuri muthungu na he ndingi warutite ginya kirembo ete maguru iguru kuguo guo hindi yo ndari Mombatha mundu wa Ngai ri no matemo ti story ni thio no story turaria ti gucambia turacambia andu hindi yo ndari Mombatha ri ni mutumia murata wakwa wahurire ndi in a very deep stress ahura thimu akigwa ngirira kijuria nikingi mwerethera agika maundu mothe akiriha nyumba akigura shopping aizoka akiriha ndege ni ndonaga andumira ticket nataka wende hoteli akariha na ndari muka mwega akariha wiki wathia wiki ndari wiki I was alone andu acio ndamakorire kuu nwanyita andu acio ndamakorire kuu koguo ni ndari na stress ngethie no menye ru ndari na stress na ndatigita njohi no ndathie na ndamenyua o respect ingekire atia tiga okuruma andu no ni njua ndarumire andu muno but I'm sorry nilikuwa na stress na sikuwa nataka waya nginya maguru iguru like the swimo toiga mwana ora witu ri bukenu I was swimming no nie ne njue guthambira nikio wonaga ni gucoka ni gwacokire ukihona karita ria keri
Rure after tha icio riu ndauma na kuu ri na ni njokagiria mutumia ucio ngatho. She has been there for me ona ndeka macio ndekire ndani ruzire and she has been there for me in my life. Ndikumugweta no nioi nioi ndenda kugwetwo kinya tha ici ndari andekia mutumia ucio ni mutumia ringi hura ndimwira mama nahitaji kitu fulani akanjira sawa mama nahitaji sawa. Ngai aturi akurathimite na niwe ni ngwendete na nduri wandekia no anyita na maundu maingi ona itekugweta njikagira no anyita na reke ngwire ngugi ni wega kugia mundu agagutwikira murata tondu tiga niwe ngugi wanjariirie no ko ndigire Ruth uria ndi tha ici no anyita. So I love you so much tondu wahire mwihoko wa rucio no ona ndina stress ukandihira tutiripu ngathie ni ngugi ndiari andu meciragia ndina mundu ndari wiki ona korona marutana nake ku muthungu ndamakora ku na mutumia wake na ndota yake ukimwenda tingimwenda riu ngigia company tondu ngithire ndi wiki riu ndiagia company nao riu turathambira nao riu ona mutumia ni ona ndiari murihu ngugi by the way ni ta makani mutumia ucio hekanya mwanyuaga kamixagirwo na hau ni ndanyua ngeigua geke riu ngiroya kiriri ngiro nataka kama yake nona nataka kama yake no ndramenya nona nataka kama yake yathire uguo indwarite na ni njigua ndaikarira life na reke ngwire ngugi ni hindi yo ndaguraga bando cigana ngigura cia 10,000 riu na ni ukinya Ngai ni anjia kunyaririra ku ni ambia gutindika na ngariga gwaterere mathaa maya mothe njikarire life ri kai bando itarathira ngicoka ngigua ni ndaikarire life mathaa maingi muno no ndioi tondu ni hari riu ndecokeire no kwari thaa 8 cia utuku ndakorire missed call stiri ni shoti gutagwo ngiamba ngirigwo niki ngimenya ni ona ndingeigira thimu-ini ngiamba ngihuria mwiritu murata wakwa wikaraga na guku Naivasha ngimuri nini mbaya kenjira turumite ku nduthie live ya kutharia video icio ndiendire kumenya ni kinya thaa ici ndiendire guthikiriria uria ndarumire andu wathire ugitharia tondu nona riu ni ndacokete kinya kanitha riu ndambire kumakio ni Reverend Mwangi riu ndambire kuria Ngai wakwe ku second Ngai my pastor Reverend Mwangi Sakaya riu mari eku riu acio ndio mamaki but I love my Reverend anyandikire ndamwandikira message ya forgiveness anjirire Ngai ni watha nyingi avu Sunday no ngithii kanitha ngithie kungumite anjire tiga guko kungumite rugama uko tuhe horo rugama ndogamiri hau mbere ni kunjira njire ndige guikira ngungumite thie ndogamite tondu ni ndonaga ni hitiirie Ngai ni ndahitiria kigongona. You see na gutiri kindu kiruta mundu ciriragio ni Ngai na kigongona ngugi ni ndonaga ndacomoka ndonaga Ngai riu akirie kunjuraga ni ngugi ni riu Ngai niwe wanjiti riu ni Ngai waheaga ka depression ndaika akanguthithia Ngai ndendaga njikare na thayu ni ngugi kauraga ngarugama balcony ngera Jehova ni ngwihirie guku andu kareke nyumba imwe no emomoke tukue nao nini nimwe ni ngugi ndetagia Uber ngona Ngai kwaga guthikũragithia mundu uyu mana ni ninjihitie yani twakinyanĩtie hau na Ngai hau no wainire ruo rwa Nineve ruo rwakwa nĩ rumeru riu tondu ndorakinya Ngai ni andiganĩirie tondu riu ndirĩ na thayo ndireka ndirĩ na thayo ndirĩ sikuwa na peace no lakini peace yangu Mungu akwa ananipea peace alafu andu mamena manie no nona mehera ndatigwo na mutumia uyu wandeheire ki uthikuria ucio ni mundu mwega na we no rakinywo ni ndeto ici ucio na ndari thina ucio nari life yo ngirumana ndanjirie ndiri undu ndeka ndanyoniri tondu ni amenyaga atiriri maundu maria ndari na mongoro-ini yakwa na stress iria ndari nacio reke ngwire ngugi gukorwo ni turiritwa tutire ti ati ni turi mbia ngugi kwi mararagira mena ritwa kwi mahingagirwo nyumba mena maritwa kugia ritwa kuga ndi Ruth wa mamu na ndina foro wanene I have nothing we are still struggling ni to andu aria angi akawaida andu aria angi ngugi tondu korwo tutira struggle no turarire na twina ciana turarira koguo ndari musukume no tu maundu ukina rwimbo rwaku ruo ina riu ndoka hana Nineve na ni madari yo ni madari Nineve ni ona ndiari itura thiini ndari na kuria thutha kuria Jona njiguaga thire
gucuthiriria kana nĩ mekũninwo ndarĩ nja wa itũra niĩ ndakĩrĩte kinya Nineve na nĩkĩo rĩu ndokire ngĩra andũ ndoka hana Nineve wanyita and I thank God tondũ Ngai nĩ agũcokereirie Ngai nĩ anjokirie and ngũgĩ ndũkanathake na gũthondekerwo rĩtwa nĩ Ngai tondũ arĩa makũrumaga nĩo rĩu maragwĩta woman of God arĩa magwĩtaga prostitute nĩo maragwĩta woman of God arĩa magwĩtire marĩtwa mangĩ ngũgĩtwetirwo tũtarĩ mo nĩo maragwĩta woman of God ndũkanathake na Ngai ũcio na ndingĩenda kũ disappoint Ngai rĩu nĩ ũhonokete biũ tukinyanĩtie na Ngai ndingĩenda kũmũ disappoint rĩu serious I'm very serious with God yes na I have focused rĩu ena mũndũ ingĩenda kwĩra rĩrĩ athurĩra mathiaga magatiga mahira mũndũ hiu handũ na makamũtigarĩre ciana ta mwĩrĩ mũtumia ũcio ageragera ruo rũrĩkũ ruhana te they are watching us they are watching us na it is very painful na ngĩkorwo wĩ mũthuri wĩ hau na wĩna hinya wa kuonaga ciana ciaku kana kũmateithia oya ikinya nĩ tondũ Ngai arĩ na mũbango wa mwana ũcio oke ona kana aciarirwo na njĩra ĩrĩkũ Ngũgĩ Ngai arĩ na mũbango na nĩ ruo mũno mwana ũcio rĩrĩa Ngai akamũrathima ũtarĩ kĩndũ ũgacokaga kuga ni mtoto wangu tondũ Ngũgĩ reke ngwĩre nĩ tuonete Ngai akĩrathima ciana iria ciateirwo nĩ maithe nawe mũtumia wĩ hau atigĩirwo ciana na mũthuri nĩ aregire kũrera na nĩ aregire gũgũ support ukira withambe na wihake maguta rĩ ti hinda rĩa kurira ethera ciana ciaku make sure ciana ciaku nĩ ciathoma ũrĩa wothe ũngĩenda no ndũgecirie gũkomwo nayo thomithagi ciana yes rĩu nĩ nĩ rĩa kũruta magũrũ ngũnia Ngai ũcio wahete mũthuri ũcio wa gũciarithirie mbia kana Ngai ũrĩa ũrathimaga athuri tondũ mwĩciragia no athuri mangĩgĩa Ngai ũcio no akũrathimio nawe ũgĩe yes rĩu round yaku nĩ ndauni andũ nĩ magũkire na njĩra Ngai nake agĩgũkira because I'm genuine to God. He's so genuine. Niĩ Ngũgĩ ndĩratungatĩra Ngai ũrĩa ũtarĩ wa sarakasi genuine God tondũ nĩ kwagire andũ megũtungatĩra Ngai me genuine andũ aingĩ matirĩ genuine andũ aingĩ matongoretio nĩ nda na angĩ metagwo ma ahamani ndiũĩ kana nĩ wĩ ahamani nĩa ahamani mehokeirwo ciana cia wĩtĩkio nĩ Ngai no kũnina maninaga ciana icio wanyita rĩu niĩ ndĩratungatĩra genuine God Ngai ũrĩa Ngũgĩ atĩ thaa ici Ngũgĩ niĩ no njoke ngũhoere na Ngai agwĩkĩre ũndũ na gũtirĩ kĩndũ no Jehova kwĩ kũrĩa njetereirie akandathimĩre nĩ kwaga twagire andũ acio ati to nginya hoere mũndũ nĩgetha akũhe kĩndũ no mũhoere ũmũkinyĩrie wega wa Ngai tũthiũke na igongona rĩa 7,000 na ngana kĩ nĩgetha Jehova eke twacemanirie nacio matuonirie kũhe Jehova na nĩo matũmenithirie Ngai tondũ wa mbere matuonirie Ngai ethagwo na mbia matiatuonirie nĩ maru na nĩkĩo raigua njũkĩte kwĩra andũ I'm serving genuine God Ngai ũrĩa weragwo nĩ Daudi Jehova cũthĩrĩria wone maru makwa ũrĩa momĩte ngĩgũthaitha Daudi ndomĩte maru make agĩkonia andũ nĩ agĩthaitha Ngai na Jehova ugagete igũrũ gũtirĩ ngoro acũthagĩrĩria kenda ta ya Daudi because Daudi was genuine to God onako he maũndũ ekaga na nĩ ndĩrarire andũ matige gũcoka kwĩhanania na thuria cia Bible ndũngĩhana we ndũngiuga atĩ hana Enoko tondũ ndũkambata na mwĩrĩ mũndũ wa Ngai nwanyita Enoko nĩ ambatire na rĩu ndangiuga atĩ nĩ Juthubu tondũ ndangĩona mũhiki ore ndangiuga nĩ Juthubu nwanyita na nĩkĩo ndauga atĩ andũ matige kwĩhanania na Daudi tondũ Daudi arĩ mwaganu niĩ ngwagana Jehova nĩ akandekera ndũngĩtuĩka Daudi nwanyita nĩ tondũ Daudi arĩ Daudi niĩ ndĩ Ruthu wa mamu rĩu niĩ Ruthu wa mamu rĩ niĩ nĩ thondeke ndũgũ itũ na Ngai nĩgetha rĩrĩ Ngũgĩ inaitwa aje you restore so many souls to the kingdom tondũ niĩ nĩ njĩrĩte Ngai nĩ ndĩrabatara gũcokia andũ aingĩ mũno muoyo-inĩ na niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na ũhoro wa atumia mũno tondũ nĩ njiguaga nĩ ndĩrabatara kũmarĩria ũngĩrata andũ matũroragĩra rĩ channel ĩno rĩ ithuĩ twangu wa Karanja rĩ we champion the right of single mothers na tukaiga maheo gĩtĩo kĩao na tukaiga nĩ matĩo mũno tondũ aingĩ arĩa matũmaga tũkinye haha nĩo matũroragĩra me gaf atumia magĩire ciana magĩa ciana magĩcitiga gũkũ magĩthiĩ na kũrĩa nja mathi makamethere mũtumia ũcio arutaga wĩra kuma rũcinĩ kwa mwarabu kĩroko erutanagĩria ro mũthenya mũndũ wa mũhirire ihu no gũkena arakena na kũrĩa kũngĩ atumia acio ngĩmera ta nĩo maratũrĩra na ndoka haha kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩ Ruthu wa mamu single mother mwenzenu na ciana inya na ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ Jehova angĩhe mũthuri ingĩciara ingĩ 6 nginya 10 ndũragwagwa ingĩgwagwa I'm still very young and na kũgĩa twana tũingĩ tũtũru tondũ ciana icio nĩ igatuĩka atiria itũ rũciũ rwitũ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ nĩ mũgeragĩra ruo
na nä njåä må tithiä te kå u nä kwenda na gå tirä må ndå å ngä enda gå thiä kå hana ta atuä ka ngombo ya må ndå. But one thing I want to tell you, there is God. Move knowing that God is there for you. Gutira makania kana wateirwo kana muthuri ucio waku aguteire no rahariaga no kuhikania hikanagia iko cio itirugamaga wa mbere. Ngai mwene kihoto no ariuka. Ngai mwene kihoto no ariuka na Ngai aciraga cira na mana kihoto because he's a genuine God. Ngai agaguciririra na mana kihoto na mutigakue ngoro ona mutikonage Ngai ta muthuire. Ngai erinde na nikio ndakwira move knowing God is there for you. Na Ngai no akugererie ruo ni undu wa rucio tondu nguri ngugi korwo ngugi ndokire nyumirite ogwo ingiraga aya atia ona niko maruma ingi marumaga ngimoragi ni kimekaga kwarafu wanyita but nie ni njui ngugi. Let me tell you one thing, pain is a gift. And when you are going through pain, know that tomorrow you Ngai ndangite no korwo nake ti Ngai wa kihoto ngugi. Ngai ndangitikiria mundu mwaganu iririo uguo. Ngai ndangitikiria uria wakuonirie ru akairirio uguo atari muherithie. Agikorago heirio ni Ngai hingo-ini na reke ngwire kueherio ni Ngai hingo-ini ni atia ngugi uri thukumaga ukona ni guoka kiundu mbeca iria cigathiku tondu Jehova cieheria tondu ciariteithie mwana uriku kuu ni kuo kueherio. Na kwira mundu na iko ni rona ni uguciarithia ciana ciene citere wacha kuzara mwambie atumie jikingi cietagwo sikingo cietagwo CD na ni tumahe ngitagwo withdrawal method. It's natural. Kai. You know, it is it there. Turonire ukihoerwo. Na kuratuka ni urahoirwo tuke mutungatiri. I'm not a pastor. I'm just a vessel that God is using. Ni ndire mutungatiri hando, ni nditwetwo pastor na ni nditiririo maguta ni mundu. And the time wonire ngihoerwo ri, ngugi ni guthie ndathi ya kuhunjia akorino ri tutineanaga kigongona uguo ta andu aya angi. Wanyita tariu ri gwi kigongona ngigwa ni ng'ani ukahunjia rucio na pastor the owner of the altar ndangiuka kumuingiria ithu akorino ni turutitwo kigongona ngineo no muhaka hoerwo nyingirio kigongona-ini nigetha athie ngahunjie na nikio wonire ni kuhoerwo ndahoyagirwo nigetha nyingirio kigongona-ini thie ngahunjie nie tigutuo ndatuagwo pastor but I'm a vessel that God is using me to spread the good. Riu ri hena ni kwenda kuigua riri hena ni tuko tukiona recently akorino mena dramas makeina drama tu vituko uguo tu vituko ukona ringi taru ringi ureta ka video ka mukorino uraina kirafu akanyita uguo makaina uguo na nikio maundu bara makoto megia akorino hihi ni warama understand maundu mu maragenda kana okay gwire matua mothe mundu akiraga agatua ngugi. There must be something. Hena reason. There is a reason. Na nikio ni nduri wona nyingirite mitambo-ini kumaruma tondu ndari umwe wao. Nwanyita nige period giakwa Jehova njeheririe na ngugira ke ngwire nie ni njiraga mundu ona ukigaragira ruo ri ni wega nawe go train ngoro yaku kwihonagia ruo-ini ruu tondu ngugi no ukorwo ukigerera ruo na rugo take forever kinya mbirira. Nwanyita no witikire ni mandena ruo ni mane ndateirwo ro ni gwitikira nigugitura ndiragira ha na nikio rona andu ingi maroka kwiria realize riria makurire. Nwanyita ngugi nie ndireria realize ndi munini I can start again. Nwanyita na nginye kuria Ngai endaga. Thina ni uri uragerera ruo neku araina akaga kwimenya ruo ruu rwaga gukamumiriria handu horu kana rugamutigira ruo maita warungi one ni kabakwi akwite koguo ni ndiratwira aria mekuria no undu ringi mahoera ni Ngai ni ati Ngai amahe kwimenya na amarute maundu-ini macio maragerera. Yes. Riu decision yaku njeru ni iriku? The new Ruth. The new Ruth is to serve God. The new Ruth is to serve God. Yes, to tell people what God can do, no man can. The new Ruth is to serve God, not only God, genuine God. Waiga ni urenda mundu. Urenda mukorino? Ye mukorino mundu wa Ngaisa. Ndukwenda mukorino? Tumbe mahali mahali. Tingiumirira mwena ucio ringi Jehova tondu ni nguhoete ni no nyende muthuri muthuri hara atia asa ndingienda mukorino ndi mukorino na ni nyendete ndini itu no ndingienda kuhikio ni muthuri mukorino
Ũngĩenda kĩndũ kĩrahihia kana kĩndũ kĩegega? Kĩndũ kĩrahihia ningĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ ndingĩenda kĩndũ kĩrahihia. Ingĩenda mũndũ mwega. Mũndũ serious? Yes, a serious gentleman. Yes. Rĩu nĩ atĩa wĩka rĩu theci nĩ ndũrĩ kũgenda ũngĩona mũndũ agũ support ũngĩmwĩra agũ support atĩa? Niĩ ingĩenda gũ support. Niĩ nĩ nyendete kũiga wĩra wa beauty mũno. Nona beauty maguta ndo vitu kama hizo tarau maguta maria ndehakaga ndutaga Uganda no nona riu ndihotaga kurehe maingi ndehaga riu maria marehwo nga deliver riu ingiona mundu ungi ukani support njige kiwira kia beauty kiega I can move on and I can tell God thank you. Single mothers ni mwirutagira sana gutire kindu tutendagia no nderithia andu twendi indo kaba twendi kinya nyeni no tutikendie mĩĩrĩ itu nĩ hekaru ya Ngai ti hekaru cia rume. Here itu ti hekaru ya Ngai ti cia rume. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra njĩra handa tuhera mbere tũrĩ mũthenya ũrĩa ndĩgwĩta mũke nĩ ngwenda gwĩka tabarĩra yaku mwĩna prophet na ĩngĩ mwĩna esi ya esi tũkarihũrĩgie single mother ya prophet tũkarihũra wĩgie kanitha. Sawa sawa. Are you okay with that? I'm okay. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra na njĩra hana atĩa? Mũndũ angĩenda kũnginyĩra rĩ no ahũrĩre namba cia thimũ ciakwa nĩ 0790 23 83 31. Na ndũkĩarie wĩre mũndũ ũngĩikia kanyamũ harĩa. Ona mũndũ ũngĩkenda gũikia kanyamũ no hau na ona mũndũ ũngĩenda kinya kũgũra macani macio nyendagia ma slim kana product cio thiũ namba no yo nĩ 0790 23 83 31. Social media wĩtaga atĩa? Ruth wa Mam. YouTube ndũkĩmere ma subscribe. Mo subscribe kinya YouTube channel yakwa njĩtagwo Ruth wa Mam, Facebook nĩ Ruth wa Mam, TikTok ni Ruth wa Mam, kila mahali mimi ni Ruth wa Mam. Yes. Na by the way ngũgĩ no wanjira njokie channel nĩ ngũcokia. Nĩ ũbatiĩ gũcokereria nĩgetha ũhote gũkorwo ũkinyĩra ũhote ku address maũndũ maya ũreka atĩ. Nĩ ngũcokia. Nĩ gũtiga watũhoera. Mũkwenda kũhoerwo? Ĩni. Sawa. Aya. Kei tũhoe. Jehova nĩ twauga nĩ wega nĩ ũndũ ona wa kũndehe gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũracokirie channel ĩno Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ mawĩra marĩa marutagwo kuo nĩ magũkenagia Ngai witũ na to gũgũkenia tu Ngai nĩ matũmĩte kinya andũ aingĩ mone ũteithio Ngai Jehova tũthathimĩte channel ĩno ona amĩroreri Ngai mũroreri ũratwĩrorera haha akinyĩte mũico Ngai mũhe mwĩhoko wa gũtũra rũciũ Jehova ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndũkanareke channel ĩno ĩgathiĩ rĩngĩ Ngai tondũ nĩ ũrĩ Jehova na nĩ wĩiguanagira ũtũrĩ o maiguĩrĩire tha Ngai na tondũ Ngai witũ wĩ mũrata witũ Ngai twagũtua mũrata wa channel ĩno na arĩa othe mamĩroragira thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai the mũriũ na roho na Jesu arĩ mũkũri witũ na nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai. Amen. Amen. Thank you so much for coming. Welcome. I have enjoyed the show throughout. Asante. Nĩ twakũgũithia kidogo rĩu ningĩ rĩu reke ngwĩre Ngũgĩ gũkũ nĩ maũndũ marĩa mwaragia no mũtũngĩaria gũkũ tũtingĩũka ningĩ kwaria marĩa mũtaragia na mũrĩega na mũtinangũithia you just a good people njĩtagai nĩ ndĩrĩũkaga. Karibu sana. Nĩ ũĩ Saimo wa Train Africa? Ni Saimo wa Train Africa nĩ ndĩmwĩre mũthuri wa mũkuhĩ mũno mũno. Rĩu mena hĩndĩ ĩyo channel itũ ĩrathiĩte na project tũtigĩte twa launch ĩtagwo Barista Gardens na nĩ ndĩgũtwara kuo. Ndwara nĩ ngũthiĩ. No wende gũthiĩ? No nyende gũthiĩ nĩ njũĩ nĩ mendagia mĩgũnda legit. Nĩ andũ ega mũno ithuĩ gũkũ channel-inĩ na tondũ nĩ ũgũcoka channel-inĩ yaku twĩkaga atĩrĩrĩ ithuĩ ta channel ĩno tuga atĩrĩrĩ ithuĩ CEO wa kambuni rĩ nĩ oke ikare thĩ hau andũ aya mamũmenye ma interact nake na maranagerie nake handu ha ugakwendagĩrio mĩgũnda nĩ andũ angĩ utaramenya rĩu kuo Simon nĩ ũkaga gũkũ na mena project njerũ ĩkũra ĩtagwo Kivandini ĩtagwo Barista Garden ĩha matu roha matu o kuma barabara nĩ kilomita ĩmwe wĩingĩre kũu ũguo broti icio ũmenye Train Africa mũgũnda ũcio wothe nĩ mairigĩte na thitima na reke ngũrie atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio magaita na mũigana wa 50 by 100 na marendia atĩa marendia 350 arabu rĩ nĩ mekĩrĩte matawa mũgũnda-inĩ ũcio ni street-inĩ cia kũu mĩgũnda-inĩ ũguo ũkagaywo o broti igĩrĩ gwekĩrwo matawa koguo ũngĩthiĩ kũu wĩtagwo Barista Garden nĩ matawa maihũrĩte kũu na kwĩna kĩhingo na nĩ kwĩrigĩte koguo mũndũ arabatara mũndũ wendaga gwaka rĩngĩ no wende gwaka kũndũ gwĩtagwo matu broti nĩ 350 na nĩ cina ready title deed already warĩha ũgeka atĩ so ĩtĩkĩra gũteng'era kũu gwa Train Africa 0713 nĩ namba ya CEO ndĩramahe 0713 64 22 21 wĩtĩkĩre kwa na Simon wa Train Africa wigire na kia tha ici twendete project turamira launch last week ona tigane wiki no mitambo irambire nĩ tũngĩrĩkĩtie project ĩyo na reke ngũrie atĩrĩrĩ Ngũgĩ Train Africa rĩ
nĩ mũrĩhaga na installments kana nĩ cash mũndũ aheagwo rĩrĩ tarĩu warĩha cash nĩ 350 warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 400 so mĩeri 6 koguo no woe ũrĩhage oro kahora so installment nĩ 400 cash price nĩ 350 koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ nĩ wendaga gwaka na rĩu nĩ kũndũ mathondekete kwĩna barabara kwĩna maĩ magekĩra nginya matawa o enyewe weko nĩ kwenda gwaka kwĩna andũ mũrikaraga nao kũu na nĩ kũirige na nĩ njũĩ kani ramonia haha ũguo thank you so much tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩ hamwe thank you so much Ruth tondũ wa gũka na nĩ tũrakenire mũno tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na tũgacokia ngatho na mwathani arokũhe ũhurũko ũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungata hĩndĩ ĩngĩ na nĩ njũĩ toguo waiga watũtigĩra kĩrathimo nĩ tũgũthiĩ kũnene mũno thank you so much ngũtige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, nĩ wega ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ithuĩ gũkũ nĩ twĩkaga project nyingĩ twakagĩra andũ manyũmba nĩ tũheaga andũ irio rĩrĩa need be kuma hĩndĩ twambĩrĩrie gwaka nyũmba ĩno nyũmba ĩrĩa tũkarugũria next week on Monday nĩ ĩngĩ nĩ nyũmba ya 49 na target itu nĩ gwaka nyũmba 1000 so tũteng'eranagia na mahinda andũ magatũhe mabati andũ magatũhe kĩ nĩgetha tũte kũruta wĩra ũcio target no nginya tũteng'eranie twĩ nayo so nĩ ngwenda kũ request wewe hewe ko no tũhe ibati namba citũ cia thimũ no twarĩrie 0794 308 645 0794 308 645 tuko tukĩranĩria mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku thiĩ na wega tigwo na wega tikagire tu nĩ hĩndĩ ĩngĩ ya kũrathime. God bless you. Amen. Thank you.